ũtũtarĩrie nĩ marĩkũ ũhotete gũkinyanĩria, nĩ marĩkũ we in the process ya gũkinyanĩria? Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Njuge Moro nĩ tũkoretwo twĩna challenges, no na kũrĩ na challenges nyingĩ cia gũkinyanĩria development kwĩ mũraiya. Niĩ ndĩ ta MCA nĩ ngoretwo ndĩ champion mũnene wa kuhakikisha maendeleo nĩ marakinya kwĩ mũraiya wa Moro. Na Moro nĩ koragwo ĩgayanĩtio maita merĩ, nĩ kũrĩ mwena wa Sachang'wan na nĩ kũrĩ mwena wa Moro town. Na tũkwambĩrĩria na mwena wa Sachang'wan. Harĩa kĩanda handũ hetagwo Mũkinyai nĩ tũradirire borehole hau, turamĩkĩra solar na andũ a Mũkinyai nĩ maranyua maĩ macio maradirilirwo. Wathiĩ mwena ũcio ũngĩ wa Sachang'wan nĩ ũkora he ECD ĩtagwo Barit nĩ tũramĩthondekire. Wathiĩ Sachang'wan primary nĩ tũrathondekire cioro cia ciana cia ECD. Wathiĩ handũ hetagwo Chesoen nĩ tũramĩkĩrire itangi rĩnene mũno rĩa gwĩkĩra maĩ maumĩte Bururu dam. Warũga mwena ũcio ũngĩ kũndũ gwĩtagwo Kiranich nĩ tũramakĩire kĩrathi kĩa ECD. Wathiĩ mwena wa Gĩbunja kwĩna dispensary nene mũno, ũngĩmĩrora hau barabara-inĩ kwĩna dispensary ĩrakirwo nene mũno. Dispensary ĩyo ĩtigĩtio gwĩkwo equipping na nĩ tũrahoya governor amĩke equipping na ihenya na arehe mandagĩtarĩ nĩgetha andũ mwena ũcio makorwo makĩona ũteithio ũcio wa ũrigiti hakuhĩ nao. Twathiĩ mwena wa Moro town nĩ tũrakire stage nene mũno. Stage ĩyo ikarĩte mĩaka 30 ĩtarĩ yathondekwo no nĩ ĩrathondekirwo. Tũrekĩra floodlight ĩrĩa nene biũ ya mbere ĩrekĩrirwo hĩndĩ ĩrĩa ndĩratwĩkire MCA. Twĩna thibitarĩ ya Moro no ĩrenderea gwakwo ĩtigĩtie hanini. Wathiĩ mwena wa Tayari nĩ tũrekĩrire borehole nene mũno, twacoka tũrekĩra solar panels kũu mwena wa Tayari na maĩ no tũgeretie gũtambia. Wathiĩ kũu Tayari kwĩna ECD turaka kitchen. Wathiĩ mwena ũcio wa Moto Mũtirithia nĩ tũrathondekire project nene mũno ya maĩ. Wathiĩ mwena wa Kenyatta kũu no Moro town kwĩna sewerage system nene mũno. Nĩ tuge wĩra nĩ tũgeretie angĩkorwo mũndũ athimagwo kana acagũragwo kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte. Gwĩciria andũ a Moro nĩ mona kũringana ũguo ndĩratarĩria. Oko na ndinarĩkia project ciothe nĩ nyingĩ. Oko na hatirĩ handũ hatahutĩtio nĩ project cia county ya Naikuru. Okay, nĩ ingĩenda kũigua itemi rĩrĩa ũkoretwo narĩo hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra kana maũndũ marakũruhania mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria nĩ tũramenya nĩ gũkoretwo na thĩna wa wagi wa mawĩra. Itemi rĩaku rĩkoretwo rĩrĩ rĩrĩkũ? Nĩ ngoretwo na itemi rĩnene mũno especially kũrĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ngoretwo ngĩmasupport mũno ku access short term courses, kothi ta driving, kothi ta hairdressing, plumbing. Nĩ tũkoretwo twĩna campaign ĩyo ya kwĩra mbeũ njĩthĩ macoke TVET-inĩ citũ, tondũ kaingĩ ona nĩ tũratũmĩra mbeca cia thirikari tũkama-sponsor fully nĩgetha makorwo maki-access mathomo macio. Nao marĩkia ku-access mathomo macio ũguo no ngorwo ndĩ ta MCA ndina hinya ũcio wa kũmanyitanithia na mawĩra, no wĩna knowledge, wĩna skills icio wĩnacio. Warĩkia kũheo skills icio no ũhote gwĩbanga hau mbere na agakũhoera Ngai ũgathiĩ wĩbangĩte kũu mbere na ũgathiĩ wonete opportunities na kũu ũguo. Kũu niĩ ndĩ ta MCA role ĩrĩa nene ndĩra-play nĩ kũma-sponsor na mbeca cia bursary ma-access kothi icio ũguo cia kĩũbundi, tondũ kothi icio nĩcio ciĩna market mũno thikũ ici ũguo. Kũu nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũma-sponsor mũno. Rĩmwe na rĩmwe county ingĩ nĩ kũigua MCAs kana matirarutithania wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na rĩngĩ angĩkorwo nĩ MPs, area MP, rĩngĩ magavana. Nĩ tũramenya mũmbunge wa Moro Kuria Kimani, ndiramenya mũkoretwo mũkĩrutithania, ndiramenya inyuĩ erĩ mũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra atĩa? Nĩ njuge wĩra wa mũmbunge nĩ distinct na wĩra wa MCA. Na njuge niĩ nĩ ngoretwo ndĩmũhete environment njega arutĩre mũingĩ wa Moro wĩra ũrĩa wa MP. Nake nĩ akoretwo ahete opportunity ya gũkorwo ngĩruta wĩra wakwa ta MCA. MCA kaingĩ arutaga wĩra na governor, tondũ it is through the executive kana the arm ya county government MCA ekũhota kũdeliver maendeleo kũrĩ andũ arĩa mamũcagũrire. No MP nĩ akoragwo we erũgamĩtie we mwenyewe. Koguo andũ a Moro nĩ makoragwo maki-expect
development iria cikuma mwena wa MP na development iria cikuma through the county government na kaingĩ citikoragwo cina uhusiano munene tondu nĩ kũrĩ functions iria ci cia county government na nĩ kũrĩ functions iria ci cia national government. Rĩu cia national government cithiaga kwĩ mũmbunge na cia county government functions cia county government cithiaga through MCA. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno tũreka kũrĩa Moro. Tha ici nĩ tũra upgrade town ya Moro through the municipal. Na nĩ mbeca twallocate-te. Rĩu wĩra wakwa ndĩ ta MCA twathiĩ bunge nĩ kwallocate mbeca icio gũkorwo kwĩna mbeca cia gwĩka maendeleo. Rĩu na andũ nao nĩ marona maendeleo magĩkwo. No ti MCA gũkorwo agĩka maendeleo. Nĩ contractor ũrĩa ũhetwo mbeca nĩ office ya governor egũkorwo akĩruta maendeleo. Na niĩ wĩra wakwa ndĩ ta MCA nĩ kũrora mbeca icio ciothe ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa project ĩyo nĩ ciarutithio wĩra. Koguo andũ a Moro nĩ mona value ya mbeca iria matinĩtio cia tax. Na nĩ ngoragwo ngiuga mbeca ici ciothe cirutaga wĩra wa maendeleo. Ti mbeca atĩ cia president kana mbeca cia governor kana cia MCA. Mbeca ici ciothe nĩ cia taxpayers. Koguo mũingĩ ũrĩa wĩ Moro wĩna haki ya kũheo maendeleo na njĩra ya gĩtĩo. Koguo ti atĩ nĩ kũthaitha makorwo magĩthaitha atĩ arĩa macagũrĩtwo atĩ mekĩrwo maendeleo. Mena right ya gwĩkĩrwo maendeleo. Koguo rĩu mona maendeleo magĩkwo nĩ county government kũrĩa gwitũ mashinani no ngorwo directly ti niĩ ndĩreka tondũ ũcio ti wĩra wa MCA. Wĩra wa MCA nĩ oversight. Wĩra wakwa nĩ kũrora wĩra ũcio nĩ warutwo na gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ. Na andũ a Moro nĩ mona value kwĩ mbeca iria makorwo magĩtinio cia tax. Yes. Nĩ wakorwo ũgĩtarĩria wĩra waku nĩ ũhoro wĩgiĩ oversight wĩta MCA. Na gĩtũmi gĩa gũkũria ũhoro wĩgiĩ relationship yaku na mũmbunge wa Moro nĩ ũhoro wĩgiĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua icigo imwe tukona atĩ mũmbunge nĩ arenda kuoya mawĩra mamwe marĩa angĩkorwo nĩ waki wa gabarabara kanini ukona nĩ arenda kuoerera kana gũtake credit for that. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ nĩ mũrarutithania wĩra. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he maũndũ marĩa MP abatiĩ gwĩka tondu last year mbeca cia barabara cia kera ciageragĩra through office ya MP. Yani MP nĩ tarĩ ũrarĩ patron wa mbeca icio. Koguo we nĩ ũrauga kũrĩa barabara cigũthondekwo na kũrĩa citegũthondekwo. Na nĩkĩo ngoretwo ngiuga apart from kuga cithondekwo hakuhĩ na gwake mũciĩ, nĩ abatiĩ kũmenya he matũra mangĩ njana gwake mabatiĩ gũthondekwo na mbeca cia mũingĩ icio cia kera. Na tondu we nĩ wĩna jukumu ya kuga barabara iria cibatiĩ gũthondekwo, agatiga kuga barabara cia gwake hau hakuhĩ na hake mũciĩ, amenye Moro ĩna matũra maingĩ nĩgetha gũkorwo gũgĩthondekwo mabarabara kila handũ. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna ngwatanĩro ya kũrutithania wĩra. No ĩkorwo ti friendly no nĩ ngwatanĩro ya kũrutithania wĩra tondu no nginya niĩ njĩtĩkĩre ũcio nĩwe MP wakwa na akĩĩtĩkĩre niĩ nĩ MCA. Koguo no nginya tũrutithanie wĩra twĩ hamwe. No mũno ndakwĩra mawĩra maitũ nĩ distinct. Hena wĩra wake na hena wĩra wakwa. Rĩu wĩra wakwa nĩ kũmũririkania hena matũra mangĩ mabatiĩ gũkinyĩrwo nĩ mbeca ici cia CDF. Thengiũ mũno nĩ ndanyita hau. Thengiũ mũno makĩria. No tũrathiĩ na mbere na njĩra njega mũno makĩria. MCA wa Moro nĩwe twĩ nake tũkĩrunga ciĩgiĩ ũtongoria mwena ũcio ũrĩa maũndũ matariĩ ũthii wa na mbere. Na angĩkorwo wĩ mũikari wa mwena ũcio rĩ no wega gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ ũtwĩre kana motungata nĩ maragũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kama kawaida mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya nĩ ngũthiĩ na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku tũgĩthiaga na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũhũmũke oro hanini. Urerorera Kameme TV. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o ku-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 Novemba, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi. Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Joe. Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji. Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi. John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatũ. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*80#. Uka turumanire Mataha maitu. Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Gatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria thĩinĩ wa arahukarĩ kĩratha tukirunga maũndũ matiganĩte megemainie na ũtongoria wa bũrũri motungata kũrĩ a Kenya muno makiria kaunti-inĩ ya Naikuru. Twĩna MCA wa Moro nĩwe twĩnake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukimurika ũrĩa ũthii wa na mbere ũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Thengiũ muno makiria mheshimiwa nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wakorwo gĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrarutithania wĩra na mũmbunge wa mwena ũcio, no nĩ wega nĩ wakorwo kiuga atĩrĩrĩ muno makiria MCAs mũrutanithanagia wĩra na magavana. Tũtarĩrie ũrĩa relationship ĩyo ĩkoretwo ĩhana na kana nĩ akoretwo akĩhũthia we gũkinyĩria motungata kũrĩ a Kenya na muno makiria aikari a Moro. Mũrũgamo wakwa thĩinĩ wa kũrutĩra mũingĩ wa Moro wĩra ũkoragwo andũ a Moro marutĩrwo wĩra na njĩra ya gĩtĩo. He hĩndĩ Deputy President okire kũrĩa Moro na tũgĩkorwo twĩ podium ĩmwe na Mheshimiwa Kuria Kimani MP wa Moro, na tukĩrwo barabara ya kuma Njoro gũka Moro ĩthiĩ nginya Mau Summit barabara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, na mbeca nyingĩ nĩ cigwĩkĩrwo thĩinĩ wa project ĩyo nĩgetha project ĩyo ĩkorwo ya gũteithĩrĩria andũ a Moro mũno tondũ accident iria ciĩkĩkaga njĩra ĩyo. No wathiĩ ũgakora rĩu wĩra ũrĩa ũrarutwo ground ti ũrĩa twĩrĩirwo. Rĩu ngona we nĩ araremwo nĩ gwĩka oversight ĩrĩa we abatiĩ gwĩka national government.
riu hau niho nyingagirira ngamuririkania ena responsibility ya kuhakikisha mbeca icio ciothe ciraigirwo thiini wa project iyo nirekwo na njira iria ibatie. Ungithii urore ukona workmanship kana quality ya wira uria urarutwo thiini wa barabara iyo ni mundu uraruta wira ehereire, koguo na barabara ona ndengeni na mwaka umwe itanambia kugia potholes ingi. Ku ni kuona mbeca cia bururi, na tondu mundu ucio contractor ucio site-ini ngoria mheshimiwa Kuria Kimani ere contractor ucio karami kau arekira kanini u na ndarehitwo karami kanini okorwo ringi arehitwo rami nyingi nene uguo ekire rami kuringana uria arehitwo kau arekira kanini uguo ona gatingithie mwaka umwe potholes icio marathi magibiraga thaa ici kwaura mbura ya next year mweri wa 6 no gukagĩa na potholes kai turingituraga wira umwe barabara iyo ndithondekwo wega yaramio tondu ni mbeca cia muingi riria guthondekwo uru muingi niguo ukoragwo ukiruse tondu ni mbeca ciao ciatumika na njira iria itabatie. Koguo ti kuhukoro ngoragwo ati ngihura Kuria Kimani ni kumuririkania ndimuririkanagia atige gwikara Nairobi muno ni oke mashinani eyonere wira uria urarutwo ni contractors there mahetwo ni national government reke we ahote ku oversight project cia national government no aigua ni ndaria tondu ndi mashinani ndakonage tari uru ndirauga ni kwiyonera ndireyonera na tondu muingi wa mboro ndungihota kwaria no nie no hote gukinya kuruta guku na njarie njuge wira uria urarutwo kuria Moro wa guthondeka barabara ya kuma Njoro guthie Moro icoke thie Mau Summit ni wira tararutwo na njira iria ibatie karia karekirwo karami ni kanini uguo na ni turamenya thirikari irihite layer nene makiria koguo turoria muingi wa Moro urutirwo wira na urutirwo na njira iria ibatie na barabara ya kinya Moro barabara ithia nginya Mau Summit reke tige kuregera Moro tondu ona kuma Moro guthii Mau Summit acio no andu aitu aria maikara na kuu aria mathia kuhura biashara reke barabara itige kuregera hau Moro reke irutirwo wira nginya haria Mau Summit tondu ikoragwo irihitwo ithondekwo nginya kuria Mau Summit reke mbeca cia muingi citige kuiywo muthenya tukionaga ni gukoragwo na kuriana kwa mawira na riria hindi tariu for instance tubarata ri na wakorwo gitaririe kugerera Kera mubunge ni ukoragwo agiaka barabara imwe uguo wakorwo gitariria muikari wa Moro hindi ria ekona barabara iyo ni yakwo dina kuona njira iria yagirire ri kana ni yathuka ri thutha wa a few months ri akoragwo akigirira murigo kana agikuithia murigo tondu maita maingi moe ni MCA tubaratu moe no ni MCA ndiramenya kana muikari wa Moro ni ohigite enough kumenya atiriri wira wa MCA ri ukinyaga haha ni njuge kaingi mirigo yothe riria kwaga guthie wega mundu uronagwo kaingi ni MCA tondu MCA no we ground riria national government yaruta wira na njira iria tabatie mundu uri gukinyirika ihenya akoragwo MCA koguo murigo ucio ni tukoragwo tutigiirwo na nie tondu nie de seasoned MCA ti kipindi gia gatatu riu data MCA na councillor riu nie ndamenyerire kuyaga murigo ucio na kwerethera andu no muno tutanakinya hau nie ni njaragia ngauga wira ndurathie wega na kaingi aria matumitwo maruta wira ucio ni manjiguaga na makaruta wira na njira iria ibatie twina project tureka na municipal ugakora mwena umwe project iyo nira rutika na njira iria ibatie no mwena ungi ugakora contractor uria hetwo ndarenda kuruta wira na njira iria ibatie riu nie ndikiraga nie ni njaragia na ndiraria kwa niaba ya andu a Moro koguo andu a Moro makena riria ndiraria tondu wira ni ukurutika wega koguo ona riria national government iraruta wira onacio mena jukumu ya kwaria mage kwaria no nie njarie undu ucio ni wagwo serious na wira ukarutika na njira iria ibatie koguo riu ni ndingikira tondu wira wakwa ni wa kwaria na nie ndihagwo ni tondu wa kwaria koguo no nginya gaikara gitinda ngiaragia nigetha wira urutike na njira iria ibatie urutike aya na ndiramenya relationship yaku na governor itari ati ni mukoretwo mukirutania wira na njira iria yagirire governor twacagũrirwo hamwe nake we agicagũrwo governor na niĩ ngĩcagũrwo ndĩ MCA nĩ kũrĩ wĩra wa governor na nĩ kũrĩ wĩra wa MCA na to nginya tũkorwo twendanĩte nake atĩ nĩgetha andũ a Moro marutĩrwo wĩra mũndũ ende kana ndende mũingĩ wa Moro wĩna right ya kũ receive development tondu
tondu ni right yao ku receive development. So either twina relationship njega kana tutina relationship njega. Relationship ire ya bata ni ya murutire wa wira. Neyo ngwiciria governor na responsibility ya kuhakikisha andu amwe ni mona development. Na riu akuhiriria hindi ya elections hindi andu guo makamenya ngware mwena uriku na governor mwena uriku. Na tongie tukorwo twi mwena umwe tondu mundu onaga maundu kuringana uria we arenda kuona. No rutha icio guo ni twina responsibility ni ta MCA ya kuhakikisha nda represent andu amoro thiini wa county government ya Naikuru ma receive development. Nake governor ena responsibility nene muno ya kuhakikisha ni afanga maendeleo moke thiini wa Moro. Tarutha icio guo ningenete tondu niturahotire gubanga 30 million ciuke cithondeke stadium ya Moro. Riu ninjetereire we atume contractors moke mathondeke stadium ya Moro. Wira wakwa ni ku oversight kuona quality ya wira urarutwo atia. Riu icio ni wira wa MCA. Riu ninjetereire muno atume mafundi atume contractors moke marute wira ucio. Tena nditwetereire projects nyingi muno ciuke thiini wa Moro nigetha ngakoragwo ndi busy gatiga gutinda ngiaria muno ngakorwo ndi busy ku oversight. Wira wakwa ni ta foreman kana ta supervisor kana meta gwate ni foreman. Wira wakwa ni ta kurora ta engineer ni ta supervise da supervise. Yani kurora wira ucio ni urarutwo na njira iri ibati. Koguo ngikorwo gutire wira urarutwo riu ni ndigũkorwo ndi busy nigutura njaragia muno. Na tondu ndirenda gutinda riu ngiaragia muno turenda kuona ciiko cigikika. Koguo tureoria governor witu aririkane ni aheirwo kura ni andu a Moro ward. Koguo andu a Moro ward na nikuo tauni ya Moro iri municipal iri ni abatie ku make sure mbeca nyingi cia development ni cioka thiini wa Moro. Nigetha ona riria goka kuria andu a Moro kana mekumu support kana matikumu support ni makauga na tuonete wira uri urutite riu ni tukuhota gwika atia gugu support. Ta bara yake ni kado na yakwa ni kado na ni ngathi njuria andu a Moro marore ma audit mauge miaka ino 5 urakorwo MCA ni tuona Moro ni a transform ni tugugucagura kana tutigugucagura tondu ni performance contract. Governor asainire na andu akugwitu Moro arute wira nigetha hindi yo yakinya ni akaruinirwo contract. No aremo ni kuruta wira aremo ni ku allocate development nyingi thiini wa Moro andu a Moro ni makamwira nduna perform kana tigo niguo heno horo ureyumiria na angikorwo no wone county imwe ri kwina county ironekana ni nderemete muno na heno horo wigie the reason ndiratirithia haha mheshimiwa ni undu wa riri heno horo wigie goodwill kana wendi mwega wagi wa wendi mwega ni uronekana ukiyumiria thiini wa county imwe. For instance ukona ati governor ndaraiguana ni ringi abunge amwe matiraiguana ringi na MCAs hatiri uhoro wigie riri augo wakorwo kiuga to muhaka tukorwo tukionana ruheni hoka ni maundu matiganite kiuteti kana ki to muhaka ngorwo ni ngwendete kana ni ngumenete but our end goal ni kurutira ki muingi cio wagaga niki na ni maundu mariku mabatie gukorwo magicenjio kiwatho nigetha gugakoragwo na goodwill. For instance ngiuga guo ni ta uhoro wigie ukona agikorwo ni uhoro wigie bursaries rungu thirikari nene no magavana ni marenda kwagaga goodwill ati no muheane kigina giki nyu no muheane kigina giki you can meet nyundu wake mukenya akorwo akigunika. Goodwill ino yagaga niki ukoneka ati hena ati we ni uraigirira wira wa governor ringi ni uraigirira wira wa ginya MCAs ni uraheana indo ici shida inakuanga nini? Thina ukoragwo riria uracagurwo mundu acaguragwo ena manifesto. Ni kuri manifesto ya president, ni kuri manifesto ya governor, ona MCA agicagurwo ni erire andu maundu. No riu gwakorwo riu MCA wenda koragwo na mbeca ciake cia development. Korwo ni gukorwo na mbeca cia MCA tora gukorwo na mbeca cia CDF. Korwo ni gukorwo na mbeca cia ward development fund ikorwo ni yo ni ya MCA. Hindi ona raia Moro no makurie we waregire gutumira mbeca citu wega niki. No rutha icio uguo ni goodwill toguo auga. Ni uko na goodwill na gutuka ni gukorwo na mbeca cia allocated thiini wa different wards ni kuringana na population na kuringana na geographical area. Ni uko na mbeca cikorwo cia allocated taru Moro ni allocated that 1 million. No that 1 million ni mbeca nini hari development ya Moro.
hena mbeca iria nyingĩ cikoragwo thĩinĩ wa headquarter na nĩcio rĩu governor abangaga gũka gwĩka mega projects thĩinĩ wa matũra na nĩkĩo ũguo wauga governor nĩ abatie kũmenya itũra ti rĩmwe matũra nĩ maingĩ rĩu nĩ abatie ku allocate okorwo nĩ girigiri allocate mwaka ũyũ aka make sure mwaka ũcio ũngĩ nĩ allocate kũruta Moro mwaka ũcio ũngĩ nĩ allocate kũruta Thubukia tondũ matũra nĩ maingĩ marenda ku develop njuge nĩ mũbango nĩ kwaga gũkorwo bũrũri kwa wagire mũbango mwega wa maendeleo tondũ korwo kwĩ mũbango mwega ona mbeca ici tũraheana cia basari niĩ nĩ ndĩra support korwo mbeca ici ũguo no twage ona gũcineana no mathomo ma secondary makorwo me free mathomo ma university makorwo me tũrĩa marĩ tene atĩ mũndũ nĩ athiaga university ũkaheo mbeca cia loan 52 na ũkaheo basari ya 8000 utegũtinda ũgĩthumbũka mũno koguo rĩu ndũgũtinda atĩ ũkĩinamĩrĩra andũ mũno atĩ nĩgetha ũthome koguo niĩ no njũrie national government harmonize ũhoro wa basari nĩgetha secondary schools ikorwo ĩ free tertiary schools certificates ici twĩ nacio cia county cikorwo cikĩheo capitation nĩgetha mwana aingĩra TVET yakoragwo nĩ free secondary nĩ yatuĩka free TVET ĩtuĩke free university taru thĩna wĩkuo thaa ici ũguo urakora ona students arĩa me thĩinĩ wa university thaa ici maragera stress nyingĩ mũno nĩgetha mahote gũikara thĩinĩ wa university kwanza rĩu ugakora rĩu kwĩna challenge ĩno ĩkuo ya mũgomo na ndĩrahoya president Ruto we nĩ mũciari o ta ithuĩ na nĩ abatie ku understand mathĩna marĩa mũciari wĩna mwana university aragerera na thĩna ũrĩa mwana ũcio wĩ university aragerera thaa ici ũguo ĩno nĩ semester matithomete rĩu rĩrĩa magathiĩ gũthoma semester ĩyo ũguo ũgakora mwana ũcio abindwo kũheo mbeca ingĩ cia pocket money nĩ mũciari ũra strain na lecturer ũyũ ũguo kĩrĩa bũrũri wagĩte no gũthikĩrĩria lecturers acio president afange ũrĩa gũthikĩrĩria lecturers acio mathikanĩrĩria magakorwo mena mũbango ũrĩa lecturers acio megũkorwo makĩrĩhwo tondũ matingĩkorwo magũmĩte mĩeri ĩyo yothe matarĩ na issue menayo president nĩ athikĩrĩrie issue ya lecturers acio maikaranie nao mabange solution ya thĩna ũcio wĩkuo nĩgetha ciana citũ ciathiĩ university cithome na cirĩkie na tamu ĩrĩa mabatie gũkorwo makĩrĩkia okorwo nĩ mĩaka 4 makorwo makĩrĩkia na mĩaka 4 ti mũciari akarĩha mĩaka 6 na mahĩtia ti ma mũciari thegio muno makiria he ũndũ ukugwetete hau gabere ũhoro wĩgiĩ kiria we wĩ nakĩo kana kiria kĩhĩka na acio angĩ menakĩo nĩ performance contract angĩkorwo nĩ wahota gũkinyanĩria maũndũ ucio nĩguo ũndũ ũkadetermine maumĩrĩra rĩngĩ 2027 no angĩkorwo no tũrare ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa ithurano nĩ gũkoretwo na ũhoro wĩgiĩ ciama na I think rĩrĩ nĩ itĩna rĩa kũrĩa nĩ rĩa gatatũ angĩkorwo ndirahĩtia na gĩthurano kĩhĩtũku warũgamire na kĩama kĩa UDA mũikari wa Moro rĩ ndiramenya kana ena ũtiganu na mũikari wa kũndũ kũngĩ hihi ũhoro wĩgiĩ gũtua matua atekũrora mũno kĩama atĩ tondũ ũyũ ararũgama na kĩama gĩkĩ tũtirenda kĩama gĩkĩ kĩrakuruhanio na kĩ na president tũtirenda kũmũigua mũikari wa Moro nĩ akũranĩte atĩrĩrĩ tũtirenda kũmenya mheshimiwa Ngware ararũgama na kĩama kĩrĩkũ bata witũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ahotete gũkinyanĩria maũndũ maya na no arakinyanĩria nĩ ohĩgĩte ha kũigana nĩ njuge mũikari wa Moro nĩ ohĩgĩte makĩria na nguga no horo to cio rarĩ president aracerete Moro ta wiki ĩmwe thiru na rĩrĩa arathire arokire gũcera Moro hena andũ arĩa marahotire kuona opportunity ya gũthiĩ kũmũthikĩrĩria na nĩ kũrĩ andũ a Moro aingĩ mena matanya manene ma icera rĩu rĩa president he maũndũ maingĩ president ara promisire na rĩu hau nĩho rĩngĩ niĩ tũthiaga tũkoranwo na mũndũ tondũ nĩ wega rĩrĩa wa promise ũndũ ũcio ũkonekana tũrekĩka hena barabara ĩno ya kuma haha Limuru Rironi gũthiĩ nginya gwitũ Mau Summit president arauga nĩ gũgũthiĩ ũguo ĩkorwo ĩrĩ 6 na kumwe gũthiĩ ĩkorwo ĩrĩ 4 rĩu kĩrĩa andũ a Moro mangĩkorwo makĩenda nĩ kuona project ĩyo nĩ yambĩrĩria gwĩkwo yani
andu aku matirenda guthikiriria maundu ma promises nyingi marenda kuona actuals marenda kuona action marenda kuona barabara yo ikiambiriria gwakwo ni kurariririo maundu maingi muno na andu amoro marerwo mutito ni gukihingurwo na andu aya rubaga ni megukorwo magiteithika tondu riu ni gukorwo na somili ni gwitikirio ringi njuge ucio ni thina ukoretwo wiho wi thina munene muno tondu ona president atanathie Elbagon ni wiki arathire ni ukorwo na somiras makorwo maki access miti na ni kuri somiras ari ingi na ni Elbagon matakorwo maki access miti rugoria tukoria atiriri ma accessaga miti na no mara accessaga ai mahotaga ate ku access area maria Elbagon maria magone ku access miti tukauga ndeke gukorwo kwina fairness ndeke mundu wothe mu biashara atiritwo na njira iria afatie either ni ukuhiririe system kana ndukuhiririe system ukorwo mukiroro na njira ya waragania ndeke mundu uri wathi ku apply miti onoko ni aronekana ndari na hinya muingi ndeke aheo miti yo nigetha sawmill ndikuhinguka emwe thini wa Elbagon sawmill cikuhinguka uria ciari tene nigetha muingi wa Elbagon mahote kuona mawira na economy ya Elbagon na moro kwa jumla ihote kuhinguka koguo ngugaga atiriri president afatie kurehe unity ona governor afatie kurehe unity thini wa county na regardless of the political divide kana inclination president afatie kuya adothe ni yake ona governor afatie kuya county yothe ni yake koguo either kwina MCAs maramu support kana matiramu support ndafatie ati gukoragwo ki discriminate ni uru discriminate adwa itura fulani ati tondu MC ucio ndarakuinamirira nwanyita hau gukoretwo na uthutukania ta ucio county ya Naikuru gutikoretwo na uguo tondu thaici uguo so far riu kure kungikorwo kwina discrimination ni moro na thaici warora moro ni kukurekwo development nyingi koguo ne nguga governor itu ndakoretwo discriminate against ona okorwo twina differences ciake differences nake ni tondu wa murugamo wa siasa na kindu kiega ni guthikiriria andu kuri andu marorete kuni kumutongoria afatie gukorwo akirora riu ni thia ngithikagiriria ni ndi mundu mwenyihia muno na nithikagiriria muno ni ndiaragia muno yenda guthikiriria muno ku ni ndirathi ngithikagiriria andu uria marathi makiugaga na thikiririo uguo riu niguo ngahota gutua matua makwa gwa kuhiriria 2027 mwena uria ngakorwo ngisupport andu marauga atia amoro aingi ni marauga kahinda gako uguo ni ga kurutirwo wira na tukauga support system iria ciho thaici koguo riu tura support president eke na cieko uguo ratwiriire kinu kia andu amoro mara support thaici no gwa kuhiria 2027 ye to tugagithikiria ground no tuigue mwona uria andu makiri no andu aingi amoro ni mara support urumwe wa bururi na makauga bururi ti watongoria icio macagurirwo bururi ni wa andu othe a Kenya koguo ni turahoya thayo na ni mwimoro no ko volatile muno kwa kuhiriria ithurano ni turoria gukorwo kwina thayo kinu kia andu amoro marahoya tondu riu ona tungikorwo twina indo icio ciothe gucoke kwage thayo gutingithie wega koguo ni turoria president na atongoria othe macaguritwo ni tufatie kurehe unity andu aria maikara kure Rift Valley Agikuyu and the Kalenjin community maikare makiaranagiria na gukorwo makireherwo programs iria marahota ku interact nigetha gukorwo kwina oneness na gukorwo kwina unity twakuhiriria kiria na andu makorwo magikwo civic education nigetha waigua ne maruga two term ndurathie ukambia ati kuhura horo cio wa kuga two term niki mareko mauge two term ciao na ithui aria maruga one term mareko mauge one term ciao hatari na discrimination na hatari na persecution hatari na political persecution kile turahoya ni political tolerance. Mheshimiwa Hidiria gukorwo na gikaro na mutongoria kuma miena ya Rift Valley na aumbite kirima-ini ri ni nyendaga gukorwo ngipik mawoni make megie urugari wa kiuteti ni undu wa maria twanona tondu muonere waku umwete Rift Valley ona we Mugikuyu na muonere wa mutongoria Mugikuyu kuma kundu ta Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga ni tofauti muno
Hindi ria ukuigwa atongoria a gicigo kia Mount Kenya rimwe makiaria mĩario matari na kwimenyerera gukorwo tondu you know if you're from Nyeri agikorwo umite Murang'a agikorwo umite ku ni maundu mariku ukoragwo ugiciria ni njuge mutongoria abatie kumenya ena responsibility ya gwikua na njira ya ugima ati miario ria uraria ni batie gukorwo miario itaracungira ngui na njuge ta juzi governor wa Nyeri ni araririe miario na miario ndina kenia andu aingi no ni wega umenye ndubatie kwaragia miario itheru tondu andu aingi matikumia na itheru riu we ukwaragia nayo andu mekumioya serious na ngene tondu Kenyans ni marathire marohiga onacio amwe nocio wa Western na Nyanza ni marathire marona ni uturika wake as a person no ti ati ni uturika wa andu akirima na njuge o ruriri ni ruri mubango wao ona ithuĩ twikũrĩa Rift Valley na tumite gũkũ kirima ona ithuĩ tubatie gũkorwo na mubango witu na nĩngenete nĩ ndathoma ngathĩti ũmũthĩ na ndaigua kirima nĩ kĩrathiĩ kĩnyitanĩte na gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao ona ithuĩ nĩ tũrĩ nĩ tubatie gũkorwo na mubango tubatie kwĩrahĩra koguo nĩ ndĩrauga na ngauga ngacokeria Ngai ngatho tondu nĩ Ngai ũratuonekanĩra rĩrĩa tũrathiĩ tũnyitanĩte nĩ tũrabangĩtwo mũno ũrĩa tũgũthiĩ tũgayũkanĩte na nĩ ndĩrahoya andu acio maraigua ũguo ndĩrauga makorwo metikire mubango ũrĩa ũgũka wa kũrehe andu hamwe mubango wa kũrehe otoguo ngugĩte Rift Valley no nginya tũikaranie tũrĩ ithuothe hamwe na gũikarania tũrĩ ithuothe hamwe nĩ kwenda tũkorwo tũkĩenda bũrũri mũno na ũngĩthiĩ wende bũrũri makĩria nĩ ũrĩkoragwo ũkĩenda thayũ mũno koguo ona kũu ũguo andu marathi mebangĩte mibango andu marathi mebangĩte rekiona aya akĩrĩma moneka magĩbanga matigage kuonekana ta mareka ũndũ mũru tondu ti ũndũ mũru mareka tondu ona acio angĩ thito marathi mebangĩte kĩrĩa kĩngĩtũma andu mwena ũcio wa kĩrĩma matigebange ona oneki koguo tũroria mibango ĩthiĩ ĩbangĩtwo bata nĩ mibango mĩega mibango ya thayũ na mibango ya gũtransform bũrũri ũyũ iyo nĩ mibango ĩbatie gwĩtĩkĩrĩka ningĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka hanini ũhoro wĩgiĩ icera rĩa President William Ruto kũrĩa mwena kaunti ya Naikuru na gĩcigo kĩa Naikuru nĩ gĩcigo gĩkoragwo gĩtukanĩte oka nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte na mĩario yake ũngĩthikĩrĩria rĩrĩa egũcera icigo iria hihi atongoria acio marĩ thĩinĩ wa broad based government nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ mũkoretwo mũtiganĩirie kwa ihinda niĩ ngũtigĩrĩra nĩ mweka atĩa nĩ mwamũkĩra ũthii wa na mbere nĩ ndaigua kaũndũ kau mũno angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra mĩario yake no rĩu Naikuru nĩ ta ĩkoragwo nĩ ĩtagwo hamwe na gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩtaragwo ithabu-inĩ rĩu rĩmwe gatarũ mwena ũyũ ũngĩ koguo handũ ha gĩcigo kĩa Naikuru kana kaunti ya Naikuru nĩ hahoka ũthii wa na mbere nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩtiganĩirio kana nĩ gĩcigo kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikorũmbũiyo makĩria nĩ president kũringana na mĩario yake na ũrĩa ũkoretwo ũkĩng'etia mĩgendere yake nĩ njuge otoguo ngugĩte hau mbere kĩrĩa andũ a Naikuru marenda andũ a Naikuru nĩ manatiganĩrio kwana ikara gũtarĩ na maũndũ manene marekwo nĩ thirikari na president nĩ augire nĩ ekũhiũkia Naikuru ĩtuĩke ya center of excellence kana ikorwo city of excellence in terms of development na rĩu kĩrĩa andũ a Naikuru marenda mũno ti mĩario not the rhetorics kĩrĩa marenda nĩ development kwanza nigetha rĩu president auka kulaunch kuhingũra projects already ciĩkĩtwo no ti kwĩranĩra projects tũrenda project ciĩkwo oke rĩu launch project oke rĩu ahingũre project icio ciĩkĩtwo koguo kĩrĩa andũ a Naikuru maratanyĩte nĩ kuona barabara ĩyo ya kuma Limuru ĩkĩhetũkĩra Naikuru ĩgĩthiĩ Mau Summit marenda kũmĩona atĩ rĩu president nĩ oka rĩu kuga rĩu nĩ twarĩkia kũhingia ũrĩa twereire andũ ake a Naikuru na njuge nĩ arokire Elbagon na nĩ wega nyenderee kwaria ũhoro ũcio wa affordable housing icio cirakwo thĩinĩ wa Elbagon andũ aingĩ Elbagon mangĩendire hau icio cirakwo hakwo university nĩguo mangĩendire no ti atĩ nĩ marakĩ oppose nyũmba icio cirakwo no andũ aingĩ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Elbagon aingĩ matirĩ mĩgũnda na tondũ matirĩ mĩgũnda na president
a president nĩ mũndũ ũkorwo wĩna hinya mũingĩ mũno o tũrĩa ethagira andũ arĩa angĩ mĩgũnda andũ acio makoragwo moro arĩa maingatirwo 1989 kũrĩa forest kũndũ gwetagwo Ring'ondo na maikara iria cia moro tayari casino Gĩbunja nĩ andũ aingĩ mũno mekũu ũguo acio andũ nĩo president angĩramabangĩire amahe mũgũnda tondũ mĩgũnda ya thirikari nĩ mĩingĩ mũno na tondũ andũ manaheo rĩu acio nĩo marabatie maheo mĩgũnda no gwakĩra mũndũ atĩ nyũmba aume hake gaburoti kau ga 40/80 athiĩ ikare nyũmba ĩyo ũguo ya thirikari na ndarathi gũikara bure nĩ kũrĩha rĩrĩhaga mũndũ ũcio ũguo nĩ akoragwo na mbũri mũndũ ũcio ena ng'ombe rĩu kũrigwo atĩrĩrĩ ng'ombe nĩ ũkwambatio stairs atĩa ĩthiĩ ikarage kũrĩa stairs koguo priority harĩ andũ a Moro na andũ a Elbagon mũno ti nyũmba ciakwo mũno mararĩ maheo mũgũnda handũ mekũhota gũikara na ng'ombe ciao na gũikara na mbũri ciao tondũ kũringana mũbango wa mũtũrĩre o tia gũikara nyũmba icio o nĩ agũikara handũ hena mũgũnda handũ marekaga ũrĩmi koguo rĩu president rĩngĩ ndana advice wega no mũno arabatie kũhe andũ acio Elbagon andũ acio Kasarani andũ acio kũu matũra macio ũguo acio matakorwo na mĩgũnda andũ a Moro acio maingatirwo 1989 kuma Ring'ondo acio nĩmo marabatie kũheo mĩgũnda maikarage Moro yana kũrĩ na challenges nyingĩ mũno kũu nĩ gũkoragwo na ngahĩha nyingĩ hĩndĩ ya elections nĩ kũrĩ IDPs bado matarĩ matuĩka compensated thaa ici ũguo marenderea gũikara na thĩna mũingĩ biũ kũrĩ corruption yekĩkire hĩndĩ ĩyo na andũ makĩaga kũnengerwo mbeca iria mabatie kũnengerwo ona gũtuĩka citiaiganaga hathara ĩrĩa mũndũ athire no korwo nĩ manengerwo mbeca ciao mũtũrĩre wao ndũngĩhana ũguo hana thaa ici rĩu maũndũ ta macio nĩmo president arabatie ku address ahe andũ mĩgũnda maũndũ ta macio ũguo nĩmo arabatie ku address ahe andũ mĩgũnda acio matarĩ mĩgũnda acio maingatirwo forest 1989 acio nĩo marabatie kũrorwo rĩu ũngĩka ũguo ĩ niĩ ona ningĩ kĩmwĩra angĩhota kũhingia ũguo ĩ gĩtũmi kĩandĩka mũsapoti nĩkĩ ingĩmũsapoti mũno angĩkĩra andũ akwa ũguo Mheshimiwa reke ngũrie atĩrĩrĩ nĩ haronekana ta hena gap hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ tabarĩra iria thirikari ĩratabania na mabataro ma mũingĩ hena gaps nyingĩ na rĩrĩa ũkwaria na mũingĩ kuma icigo itiganĩte na mũno makĩria hoka nĩ affordable housing aingĩ ao marauga atĩrĩrĩ kaba angĩratuĩkĩirie ũũ kaba angĩratuĩkĩire maũndũ mau mothe ũguo rauga ta aikari a Moro marauga gĩtũmi gĩa thirikari kwaga gũconsider na gwĩka public participation ya kũigana ũguo akorwo kiuga rĩngĩ nĩ atarĩtwo ũrĩa gũtabatie thĩna nĩ ũrĩkũ gap ĩno ĩho nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũtindĩkĩrĩrie tabarĩra kũrĩ mũingĩ na mabataro mao maronekana gũkorwo marĩ tofauti gwĩciria president advisors ya aingĩ andĩkire wĩra acio nĩo maramũconfuse kabangio ile advisors tatatu ndacire igua ena advisors akuwe 20 rĩu ũngĩkorwo na advisors aingĩ ũguo ndiwĩciria advice ile mangĩkorwo magĩkũhe nĩ advice harmonized tondũ nĩ aingĩ makĩria no korwo nĩ advisors anini ngwĩciria nĩ angĩrakorwo akĩhota kũnyita ũrĩa mũraiya arenda ni ũrĩa ona ingĩũria president nĩ akorwo na andũ toria former president Moi akoragwo na andũ mamũheaga intelligence directly atekũrely na andũ ya siasa mamũkuhĩrĩirie tondũ rĩu andũ ya siasa rĩngĩ no makorwo nĩ marenda kũmũmislead kana makorwo rĩngĩ intention yao nĩ tofauti rĩngĩ makamislead president ageka maũndũ marĩa marakenia andũ acio a siasa no matirakenia mũingĩ wa kũrĩa andũ acio a siasa maumĩte koguo ũhoro to wa affordable housing nĩ ũhoro mwega no gwĩka affordable housing aturenda gwakĩra mũndũ wĩna wa Moro affordable housing kuri we no akorwo ti priority no ũngĩmũgũrĩra ũngĩmahe mũgũnda atĩ andũ aya nĩ mauma kuma ikara slum-inĩ maheo mũgũnda mathi maikare wega no ko nĩ ĩkemwe andũ acio no makene mũno na no mamũsupport mũno re-election yake 2027 gũkĩra atĩ uge nĩ mũndũ nĩ kuma 40/80 athia kaheo kanyũmba harĩ igũrũ na ndekota gũthi na mbũri ciake kũu igũrũ gwĩciria hau ũguo priorities cigakorwo rĩngĩ citiraiguithania nĩ ũrona hihi ta nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana rĩmwe atongoria hĩndĩ ĩrĩa maraheana ciĩranĩro hĩndĩ ya campaign nĩ makoragwo makĩranĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria na makonekana ta me in touch na maũndũ marĩa mũingĩ ũragerera no rĩrĩa maingĩra hau rĩ andũ makarigwo atĩrĩrĩ ũyũ no mũtongoria ũrĩa wonekanaga ta tũrona maũndũ
na njĩra ĩmwe makonekana nĩ ta matarĩ in touch na realities ciake cia Mũkenya. Thĩna ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa atongoria mekũingĩra hau? Gwĩciria thĩna ũkoragwo nĩ priorities cithiaga cigacenjia. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa ngoro yaku rĩngĩ gĩgacenjia nĩ tondũ wa gũkorwo rĩu nĩ wagĩa na power, na nĩ waigua power nĩ thiaga corrupt nginya hakiri rĩngĩ cia mũndũ, corrupt nginya mũbango wa mũndũ, ũkariganĩrwo mũbango ũrĩa warĩ naguo ũgĩcagũrwo, ũkambia gũkorwo ũgĩka mĩbango ĩngĩ tofauti na ĩrĩa warĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa wacagũragwo. No nĩ tũkũria it is not late. Atongoria twĩna mwaka ũmwe hakuhĩ na nuthu wa gũbanga maũndũ kũringana na ũrĩa rĩngĩ mũingĩ wendaga. Na nĩ ngũria arĩa othe mahetwo responsibility, tondũ rĩrĩa wacagũrwo waheo responsibility nĩ Ngai through andũ. Maririkane nĩ marĩ na mũbango, nĩ marĩ na kĩrĩko maiguithanĩirie na andũ acio mamacagũrire. Ndauga it is not late, mwaka ũmwe nĩ mwaka ũngĩ transform. Ona bũrũri witũ no ũtuĩke transformed na mwaka ũmwe twanjie kuona rĩu ũtheri makĩria. Na tondũ ndĩramenya tũrorete a political process ĩno ya gũcagũrana 2027. Nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ megwĩkwo tofauti mũno nĩgetha mũingĩ wambie gũkena. No nĩ ngũria arĩa marabanga maũndũ maingĩ nĩ matige gwĩka mĩbango ĩno mĩnene ya gũthiĩ magĩtũmagĩra taxpayers money kũhe andũ mbeca, kũhe atĩ opinion leaders mbeca, atĩ nĩgetha gũcenjie kĩrĩa andũ arĩa aingĩ makorwo makĩenda. Ti atĩ andũ anini matũrwo State House mathi maheo mbeca. Gũthiĩ kũhe andũ anini atĩ State House mbeca atĩ nĩgetha moke ma influence kana macenjie atĩ ũrĩa andũ mara passive thirikari. Gwĩciria hau nĩ kũra tũgũkorwo tũkĩũra njĩra. Na nĩkĩo ũronire niĩ ndĩta Ngware Ng'ang'a MC wa Moro nĩ ndinathiĩ State House. Ndinenda gũthiĩ, nĩ ndamenya nĩ ndĩrabatiĩ gũthiĩ, no nĩ ndĩramenyire ndibatiĩ gũthiĩ tondũ nĩ ũru mũno tware andũ kũu, ndware andũ atĩ andũ ta 100 kana andũ 30 kana andũ 20 atĩ nĩgetha moke magarũrwo perception ya ũrĩa mara passive thirikari. Niĩ ũguo ndingĩhota gwĩka tondũ ona rĩu hau nĩ haingĩria hypocrisy. Kĩrĩa andũ marenda nĩ kuona development. Tũrenda kuona president ciĩranĩro iria arĩ nacio na andũ cikĩhinga. Tũrenda kuona governor ciĩranĩro iria arĩ nacio na andũ cikĩhinga twerekeire 2027. Ona niĩ ndĩ ta MCA andũ amwe matirenda atĩ ndindage atĩ ngĩmahe mbeca kũrĩa ũguo atĩ nĩgetha muone ta ndĩ mwega. Marenda kuona services, marenda kuona development ĩgĩkĩka through the county government. Nĩgetha gwakuhĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ makauga we nĩ wa perform, reke tũkũrenew contract kana tũkũhe gĩtĩ kĩngĩ kũringana na maũndũ ta macio ũguo, kũringana na performance ya mũndũ. Tũgĩthiaga na mbere rĩ, reke ngorwo ngĩoya ndũmĩrĩri ĩ haha. Chamo, thengiũ mũno makĩria, reke ngorwo ngĩoya ndũmĩrĩri ci haha, ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ Stahili. Nĩngũkoretwo ndakũmenyithia hau gabere ũhoro wĩgiĩ Stahili na njĩra iria mokĩte nacio gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagunĩka. Angĩkorwo no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo, nĩ wega tũkorwo tũgĩgũcanũra ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards, urabatara o download Stahili app, weke survey na uheo data, more internet, more live. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona ndururu. Manyitanĩire na endia indo mwanya mwanya, matuka athondeki indo o wagũra kĩndũ kaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme FM o hau ũtugwo na data bundles na maũndũ makorwo makĩagĩrĩra mũno makĩria. Hau gabere nĩ ngũkoretwo ngĩkũmenyithia mũthenya wa ira kwĩna mwago kũrĩa kaunti ya Murang'a na nĩ kũrĩa Nightlife Lounge and Grill kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa rũciũ. Kameme FM oro hamwe na Kameme TV nĩ magakorwo magĩkũrehera mwago ũtahana mwago kũhĩtũkĩra mũgithi wa Mashujaa kũ mwena wa Murang'a, ũkanyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo First Officer Jeff Njoroge oro hamwe na DJ Karis 254 nĩo magatigĩrĩra nĩ makũrehera mũgithi ũyũ wa mwanya wa Mashujaa kũrĩa Nightlife Lounge and Grill kaunti-inĩ ya Murang'a. Ririkana nĩ mũthenya wa rũciũ na ũkamemerekerio ĩmwe kwa ĩmwe Kameme FM oro hamwe na Kameme TV. Tuthiĩte wega mũno makĩria mheshimiwa Ngware kuma kũrĩa mwena wa Moro. Itanariganĩrwo rĩ, nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa mũingĩ ũrenda no development, no ũthii wa na mbere
turona mbeca ikihuthirwo tutiramenya ni mbeca cigana irahuthirirwo hindi yo president arari ku mwena wa Naikuru na no tukoretwo tukiona tabarira cia ukuria iri ikoretwo igitabanio ni munini wake mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki. Mheshimiwa ungitara mbeca icire ndiramenya kana hihi ni gukoragwo na attempt kana igeria riho ria gutigirira mu Kenya ndaragunika tondu ungika mathabu ri I'm sure ni uramenya namba ya aria marari ku mbeca iria maraheirwo mbeca icio ona ni tuge ni ciringi milioni 30 for instance mbeca icio ti mbeca ingihota gwika kaundu I mean niki mationaga ũguo atĩ mena mbeca cia hand out o muthenya ni marahuthira mbeca ici no mbeca ici matirahota kuhuthira riri gwika ati gatabarira kana uhoro wigie I don't know. Turauga priorities iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya ni upside cirathi ciatuka upside down tondu riria gutumira mbeca nyingi gwika empowerment citarĩ sustainable tondu riria ona guthio negere mundu 5,000 umunegere 10,000 hatiri undu wa bata agikorwo agika no riria ungitumira mbeca icio u fix thina wa economy tatha icio uguo maguta ma diesel ni 170 171 per liter wathi maguta ma petrol no around 184 koro mbeca icio uguo handu ha cituike cia guthie cikiheanaga uguo heheto koro mbeca icio uguo no citumike ku fix thina uria utumite maguta macio mathi iguru andu kibikibi marigura maguta raithi na ni marihota kuinuka na mbeca mihuko yao mbeca nyingi mwaka mugima ukira rengi magana macio 5 kana 1,000 meguthi maheo muthenya umwe ha warora mbeca icio uguo ni hari the cost of living yes mwananchi tha icio uguo ni affect ni the cost of living makeria tondu cost of living ni thiete iguru ni tondu wa indo ici ta icio ndagweta horo wa maguta tondu riria maguta mathie bei yakorwo iguru cost of living iguthie ikorwo iguru makeria ugakora mwananchi araikara living standards ciake cigakorwo ciethe muno ni tondu wa matua moru maria mahetwo opportunity ya gutongoria kuguo aria mahetwo opportunity ya gutongoria bururi uyu ni mabati gutua matuo mega kwa niaba ya aria mamahete wira ucio twa itua riega ritegukenia andu aingi no rege gukenia andu in the short run but in the long run andu ni mekuona ni ma president ucio ni ekire wega ni gutua uguo atuire tondu economy ni yagira cost of living ni yathie thi na ukore riu andu riu ni marikenaga tondu living standards cio ni ciguthie cikete cikorwo ci njega cikorwo ci favorable no riu watu matua macio maguthie ugikenagia andu na gikio ni gikeno gitangiikara muno tondu andu megukena na ni andu anini ti andu othe matwaragwo kuu uguo ni kuri aria moikaine acio ni agutwarwo na acio matwarwo ni moikaine kaingĩ ona matiruta wira muingi thiini wa kuria maumite wira ukorwo wi wa kuhingisha andu riu ni hakinyite handu andu matirithikagiriria acio moka makoyo magatoro makahenio nigetha moke mahenia yangi riu ni hakinyite handu riu andu matirithikagiriria acio metu atire onio opinion leaders oni ya kuhenia andu aturorete ku riu andu matiroragia acio aturorete ku andu nio mari menyaga biu ukiumira rucini tene wathi gwikia kura we ni urimenyaga wathi gwikiria kura u utekuhingicwo hare raini-ini ni andu acio metagwo opinion leaders acio matura state house makiheagwo mbeca na aria matindaga magitumirwo mbeca ni aria me thiini wa power ni harakinya handu andu otoguo mweshimiwa Rigathi augire bia icio uguo tondu ni bia citange ona ndungihota gucia account ona ndungimenya kuria ciumaga bia icio uguo tondu ni mbeca nyingi muno we wita mundu ndungikorwo wina cio koguo no nginya cikorwo ni mbeca cia muingi we wi mundu ndungikorwo wina cio no nginya cikorwo ni mbeca ciumite he coffers cia muingi riu mbeca icio nyingi ni ciguthie andu magaciamukira magacitumira uria macibati gucitumira no gwakinya ni hindi ya guthii gutua matuo mao haria gucagurana magacagura kuringana na wendi wao wa ngoro no ti kuringana na mbeca iria ati maronire kana ti kuringana na influence ira mara influence ro ni acio anini acio moyagwo magathi makaheo mbeca ati nigetha moke mahingice aria angi okay tugithiaga na mbere no wega ngoro ngikuria horo wigie motungata ma urigitani
ugima wa mwiri mwenda wa moro mahana atia responsibility ya kudeliver services ya thibitari ikoragwo thiini wa office ya governor na njuge muingi ni ura complain muno oro wa services iria cie thiini wa Moro District Hospital ni ngoretwo ngifuatirira muno na ngakorwo ngitindika management iyo iku no ni tuge kwari uhoro wa ma muingi ndukenete muingi ndukenete ni services iria ciraheanwo thiini wa thibitari yo itu ya Moro na njuge kiria kiratuma regi services cikorwo citari njega no njurie governor atake responsibility o toguo ngugite o mundu he powers iria akoragwo hetwo o mundu he responsibility iria akoragwo hetwo warikia gucagurwo ni the MCA wira wakwa ni kwaria ma ku represent kuthikiriria andu amwe marauga ati uhoro wa thibitari iyo na ndakwira we wita governor ndubati kuna tari personal ufatie kuthikiriria ugu niguo muingi wa Moro reka atia urauga andu amwe marauga thibitari yo services cieki ciethi riu governor nake igwo guoi afatie nake gutuma andu ake kuu arema fatie ku make services cia ko cieki ciguru ni urandigagwo na ndanayuria undu uyu muno ngarigwo thirikari hinya muingi muno thirikari ni turi pharmacy thiini wa thibitari tondu ina pharmacy thiini wa thibitari niki gitumaga pharmacy yo thiini wa thibitari na pharmacy no ni ya thirikari hinya muingi biu guthie kwage ndawa ati hau kando na thibitari hau ni hakorwo hena pharmacies nyingi cia thondekwo raini iyo na ni thibitari ciothe no ngithie na PGH na Ikuru ona ngithie ya Nyandarua kuria kungi guothe ona Nyeri ugakora haria thibitari ya thirikari iri ni hakona mushrooming ya pharmacies nyingi ci hau uguo niki gituma pharmacies icio na ni cia andu kiumbe andu matari na hinya muingi ciakorwo citiagaga ndawa no ino ya pharmacy no ya thirikari ni raga ndawa ndukuna hena handu hakorwo hena gatithio hau niki turoria riu aria mahetwo responsibility ta governor amenye thina wa thibitari ya Moro niki tondu riu ucio tuwira wa MCA ni wira wakwa ni ku report kwina thina nake governor thondeke ki are solution ya thina uria wi kundu kuriku uria wi kundu ku thiini wa thibitari ya Moro yes mutungata masha ni tigwite mateta matiganite wigimainie na kana megemainie na marehi SHA ni raruta wira mwena ucio ni njuge SHA heri mwirutaga wira na heri mwaga kuruta wira ni njugire ni ndemo gathoreki ni njaragia ma na njuge thina uria andu maragerera uhoro-ini wa SHA ni uhoro wahitukirio ni abungi aitu ati mundu aririhaga mwaka mugima andu aya ni mathia makariganirwo kuria maumite kwina andu mena thina muingi muno matangihota kuriha SHA iyo mwaka mugima no mangiheo kanyaga kuriha mweri kai ahota kumateithia marihe no riu we wathie wi mubunge ati tondu ni weru hetukie sheria ya gutuma mwananchi agerere maruo maingi nigetha ahote kuriha SHA ino koguo ni no njurie thirikari oguo mahetukirie sheria ino ya kuriha mwaka hagia na mubunge umwe na mutu mwega eguthie amecirie a revisit bill iyo nigetha andu metikirio kurihaga no ko ni monthly arafu njuge SHA kiria kiratuma rege yonekane tetararuta wira na njira iria ibatie SHA murwaru arikia guthondekwo facility ya muthondeka ni claimaga mbeca riu kwi authority ya SHA riu SHA iyo ingia kurifandi mbeca icio mundu cia thondekwo riu facility yo ni kugwa tondu na mbia koguo no turie aria mara manage SHA kuria iguru riria facility yetia refund ya mbeca iria mathondekire murwaru fulani ndeke makamanengeraga na njira ya ihenya na njira njega nigetha ugakorwo thaa ciothe kwina ndawa tondu ni manengerirwo mbeca no riu thirikari ingia SHA kuria iguru national ingia kureimburse mbeca icio uguo facility yo ndirikoragwo na mbeca cia kugura ndawa ndigukorwo na mbeca cia kuriha madagitari kugu services cigukorwo cie poor kugu turoria kuria iguru mbeca citumwo guku thi kuria facilities cire na aria ma thini wa facilities icio mamanage mbeca icio wega nigetha gukagaga
gukorwo kwina thina wa ndawa cigakorwo cie nyingi gukorwo kwina madagitari nigetha services iyo ya urigiti igakorwo ikionekana njega no ndu uronekana nginya urahutia nginya mathibitari private tondu na ciori kwina iria ikoragwo na kiria ya SHA ukona ati nginya mathibitari maya ni marahutio ugicompare ri overall county ya Naikuru ri ikoretwo igikate motungata-ini ma urigitani ugicompare rungu rwa NHIF na riu rungu rwa SHA NHIF ni ari solid ni ari na assets nyingi muno na process ino ya gucenjia kuma NHIF guthie SHA dikana rigi assets ni kura ciorire kana gwathire atia tondu NHIF andu ni ma contributed miaka mingi muno na contributions icio gwicira ni cia investagwo in terms of assets riu riria tumaga kuma NHIF guthie SHA ni akorwo habati ukuhe na transparency ya kuonania ni bia cigana cirari NHIF ni assets worth how many billions cirari NHIF ciatuka transferred kwi SHA ona na management nayo ya SHA yarekia kuya indo icio guo yatigirwo ni NHIF nigetha iyo riu ithondeko riu SHA itige gutuika NHIF yathondekagwo nigetha iheane services better ukira iria NHIF iraheanaga kuo matibatie kuriganirwo ati mari na responsibility ya guthondeka services cikorwo ci better ukira iria NHIF yaheanaga kuo thaici mena responsibility ro ni SHA ikiriho ya kuheana utungata mwega wa urigiti ukira uria NHIF yaheanaga no riu twarora tukona SHA ina challenges nyingi ukira regi NHIF uria tene ona NHIF ona horo wa NHIF ndwakoragwo wi issue no ru thaici uguo horo wa SHA ni utuikite issue utuikite issue ni tondu wa provision ya service ku no turie thirikari igerie kuhutia haria ngihutia nigetha tuone SHA ino ni yarugama tondu twendagira thirikari itu maundu mega ona okorwo turake oppose maundu maingi twendagira thirikari tondu thirikari itu ikara wega na maisha ma andu aria me thiini wa thirikari yo ni maikara wega koguo ni turahoya SHA ithondekwo na njira njega nigetha ihe mwananchi service njega no kire ndoria ni ambunge itu tondu nio mahitukirie sheria yo na ndoria mheshimiwa Kuria Kimani tondu onake no nginya korwo ari ho maketukia sheria ya kuga ati mundu ari mwaka mugima ndimwire kuri andu kure gwitu Moro kuri andu kure matari na mbiu cia kuriha mwaka mugima banga uria mugucokia watho ucio riko rigi nigetha muhetukie watho wa kuga mundu no arihe mweri umwe kana mieri 3 kuringana na uhoti wake wa muhuko andu ni maromira ku county ya Naikuru ni tai na mathina maingi muno makiria kumana na uria andu marauga ndiramenya thina ni uriku kana hihi ona county ingi ni iragumirwo ni mathina maya no Naikuru honge nyingi itiraruta wira uria gubatie hena horo wigie pending bills andu aingi muno makiria marutire ki thirikari wira matigana kurehwo thina ni uriku ni besha gutari maceritheirio besha ici niki ni njuge Nakuru County ina pending bills ya around 1.2 billion na icio ni besha nyingi muno na icio ni services county ya heiro ni andu private andu makoma mahetwo contract marute wira mundu okerutira biu agathie bengi agakomba mbia kana agathie getha besha na njira ingi akarutira thirikari ya county wira arafu arikia kuruta ndekuriho on time riu yahetuka a financial year ithia igatuka riu ni pending bill riu pending bill ici uguo ciagaga cikorwo cikiaccumulate cikathie ci accumulate uguo ni tondu wa kindu gitagwo goodwill ni turoria executive itongoretio ni governor akona goodwill na andu acio na the service providers the contractors mariho mbea ciao nigetha pending bill ici uguo cithiete thi na ria meka uguo contractor ucio arihe mbea ciake on time ni akahota kuruta wira ungi na urute na njira njega na time iria ifatie tondu ni agukorwo empowered na mbia ciake biashara ni biashara na
thirikari nä batie gå tä ngina andå arä a mena biacara nini rä u ta contractors acio mecindire ruga goodwill in this context kana thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ nĩ atĩ ũrauga tondũ gĩtũmi gĩa kwaga kũmũrĩha tondũ rĩngĩ ti mbeca gũtarĩ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ I mean nä njuge gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ andũ contractors acio makaga kũrĩhwo nĩ ingiuga nĩ executive kwaga goodwill tondũ thirikari nene nĩ ĩtũmire mbeca county kĩrĩa kĩngĩtũma wage kũmarĩha nĩkĩ na mbia ciĩkuo aithi kuonania rĩngĩ ndũrĩ na wendi ũcio wa kũrĩha goodwill no nĩ wendi wa gwĩka ũndũ rĩu ũngĩaga wendi ũcio wa kũrĩha kũu nĩkuo kwĩragwo nĩwaga goodwill na andũ acio rĩu ũbatiĩ gũtĩa andũ mabatiĩ gũtĩo biacara ciothe cibatiĩ gũtĩo ona icio private cia andũ acio contractors acio nĩ mabatiĩ matĩo na makaheo mbeca ciao on time na njuge thirikari nĩ ithiaga banga maũndũ maingĩ nĩgetha njĩra ici cia ũheani wa services rĩngĩ cigakorwo cigĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ tondũ rĩu ta thaa ici hena nyamũ ĩra introduce ĩretwo EGPS ĩretwo e-government procurement system ĩno EGPS thaa ici ũguo twĩ mweri wa 11 twĩ mweri wa 11 budget twahĩtũkirie mweri wa 6 na mweri wa 11 gũtirĩ contractor ona ũmwe ũhetwo wĩra wa financial year 2025-2026 na nĩguo twĩ mweri wa 11 mĩeri ĩna ĩhetũkĩte gũtirĩ contractor ũhetwo nĩ tondũ wa nyamũ ĩno ĩretwo EGPS rĩrĩa contractor wagakorwo akĩheo tuge nĩ aheo mweri wa 2 ndagakorwo na time ya kũruta wĩra ũcio na arĩhwo mwaka wa thirikari ũtanehinga mweri wa 6 koguo nĩ kuonania absorption rates ĩkwenderea gũthiĩ thĩ biũ tondũ tũtinatũmĩra mbeca cia development tondũ contractors mararutire wĩra no matinarĩhwo na mwaka nĩ wehinga mwaka wehinga ta rĩu thaa ici ũguo arĩa mahingĩrĩirio 2024-2025 matirĩhĩtwo na thaa ici ũguo nĩguo rĩu kwĩna mũbango wa kwanjia kwenderea kũmarĩha nona already nĩ macererwo rĩngĩ koguo absorption rate nĩ yakorwo bado ĩrĩ thĩ tũtinahota gũtũmĩra mbeca cia development tondũ contractors cio mekire development matinarĩhwo koguo nĩ thĩna ũgũkorwo ũgĩthiũrũrũka na mathire kĩndũ gĩtagwo vicious cycle ĩgũkorwo ĩ cycle ĩrĩtũraga ĩthungũkĩte no njũrie thirikari ĩthondeke system atĩ budget yekwo mweri wa 6 mweri wa 7 contractors nĩ merwo ma apply mawĩra marute mweri wa 8 nginya mweri wa 10 kuma December andũ magĩthiĩ holiday contractors nĩ mararutire wĩra nĩ mararĩhirwo rĩu na magĩthiĩ Christmas makenete naguo mũingĩ ũrĩkorwo ũkenete tondũ nĩ mona service on time thengio mũno makĩria mheshimiwa nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru na mũno makĩria wodi-inĩ ya Moro na ona mũno makĩria hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kana wathani wa matũra. Asante sana. Kiugo kĩa mwisho kũrĩ mũikari wa Moro. Nĩ ngũcokeria andũ a Moro ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnjagũra nduĩke MCA na njokerie team Ngware ngatho nyingĩ mũno njugaga team Ngware nĩ nene kwĩ Ngware na njuge no tũrenderea gũthikĩrĩria andũ na no tũrenderea kũmarutĩra wĩra na ngori arĩa othe mahetwo responsibility cia kũrutĩra andũ wĩra mamarutĩre na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na niĩ ndĩta MC wa Moro nĩ ngũruta wĩra wakwa wa oversight na nĩ ngũhakikisha andũ a Moro project iria ciothe cioka ona icio cirekwo acio mende kana matiende no ngũruta wĩra wakwa wa oversight na hakikishe mwananchi wa Moro niona value he mbeca iria akoragwo akĩrĩha tax koguo nĩ ndakena mũno na njokerio na andũ aitũ ngatho nyingĩ mũno na andũ a Moro na arata akwa othe na family itũ ndamacokeria ngatho nyingĩ mũno. Asante sana mheshimiwa Ngware Ng'ang'a MCA wa Moro thengiũ mũno makĩria na wagĩcoka kũrĩa rĩ ũgeithanie mũno. Thengiũ mũno. Asante sana. Amen. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara nginyanagia na rĩu thengiũ mũno makĩria hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha no Wangari wa Macharia na mũndũ gwitũ DJ Karis 254 nĩ megũkorwo makĩoerera thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV handũ-inĩ ha arĩa othe matigĩrĩra
ati tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete TJ Thayo ndĩtagwo Mũmbi wa Chege nĩ twĩrĩgane. Warũrĩrĩ kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. On the African sky, in all the kingdoms fall, by you rise in the African sky. Great is Nairobi, this is the international invite on a call with K24 sent the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets, it's gonna be epic. Keep me a one away. When we are united, we'll be so strong. Jumamosi mwezi wa November, Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira mathaga maitũ tũrakũrehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ikarumione Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Falme, Steve Rogers, DJ Dipool, Bensol, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs ne Jugush na Sekjen Goni Waboita. Karawaru warodhiranga watukanago akea kikimia timutimbi kwiro no milokwe naganywa Koigerane 2000 Hora tigiti kuhitokera *826 *46 hash Big Voices Festival. Otari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra